indo ciothe nĩ twendire gũcũra indo cia mũthũngũ. Twagĩtwara indo cia mũthũngũ ĩkĩra mbuku kĩrĩkanĩrie to mũthũngũ wakĩrehe. Twĩrĩtwo twagĩrwo gĩkino indo njũru cia mũthũngũ. Rĩu twagĩtua kũnyua kĩraikũ ndaga ngathĩti ya kũnyua kĩraikũ rĩ, ndiamenye gĩkĩ kĩrĩkanĩrio kĩa mũthũngũ onakĩo nĩngũkĩnyua. Ngĩrutia karatathi ka mbere ga kerĩ ngĩtigia twĩrĩ gĩkĩ kĩgwatanĩte kĩa ngothi no ndatigire icio ingĩ ciothe rĩ ngĩnyua kĩraikũ. Ngĩcoka mũhunjia akĩgomana naniĩ kwa ũhoro mwega akĩnjĩra mbuku ĩno ti ya mũthũngũ, ĩno rĩ nĩ yaragia ũhoro wa Ngai. Ngai agĩkĩndeithia ngĩrũmanĩra na mũhunjia ngĩkĩhunjĩrio ngĩtĩkia ngĩgũra irĩkanĩro nyingĩ na ciakwa ciothe rĩ kĩrĩko mũthenya wa ndohire kĩremba mweri 1972 mweri wa gatandatũ na nĩguo mabuku makwa mothe marĩa ngũraga mandĩka. Ndaririkanaga rĩrĩa ndatiganire nakĩ na Ngai akĩndeithia gũkua njũgũma ndakuaga etagwo kĩroko kĩũru. Kĩroko kĩũru ndakaria gũkũrurumia. Rĩu Ngai ndakĩhunjĩrio nĩ mũhunjia rĩ ngĩtĩkia ũhoro wa Ngai. Ũrĩa njũragia atĩrĩ haha haugĩte atĩrĩ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna na nĩarĩkũheaga maũndũ mega akweherie mothe marĩa moru ũgenagia nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa Kristo ngĩmwĩtĩkia na njĩtagwo Pastor Sam Mũrundu wa kana Karuri kana rĩngĩ kana Mũtaramu.